Ngai we mwihokeku, we mwihokeku, Ngai we mwihokeku. Turaiga Ngai ni mwihokeku ni kuga atiriri ni mwihokeku ni tondu niwe uraturutire kuma mweri wa January nginya mweri wa December atiriu thaici turauga twi January ya 2019. Oh hallelujah, Ngai ni mwihokeku na turagithi na mbere gukumwira atuike mwihokeku kuri ithuothe ta team ya haha kwa haha na kuri ithuothe na mbare citu, kuri ithuothe arata aitu ona tho citu ona aria matwendete aria matuthurite ithuothe haria turi tugakira Ngai atuike mwihokeku niguo twambiriria January umuthi January 1 mwaka wa 2019 atutwarithie wega ginya December 31st na ni turakihoera mwaka mweru wina irathimo, mwaka mweru wina maundu mega, mwaka mweru uria Ngai agukorwo twikite mwihokeku muturire-ini witu. Happy New Year team haha kwa haha. Nie ndina gikeno ngimwira Happy New Year. Icio nicio ngeithi iria ciragikorwo cigithie na mbere. Ndirehoka ati haria uragikorirwo ukirugiria mwaka kana uragithire kesha kana muragithire handu gwikorwo mugikenanira na andu anyu arataku ona ringi ona ni neighbor muragithire handu ndiraigua angi maragikoragwo magiakia kimwaki magakiugwa ni bonfire gikoragwo mandu magikirugia mwaka angi maragitinda makeina angi maragitinda makihoya angi maragitinda ona magithoma kiugo kia Ngai angi maratinda na turugano na angi maratinda makiririkania maundu maria magikorwo magikika mwaka ucio wa 2018 na gukikorwo tugikinyukia ikinya riu ni ikinya ria mwanya, ikinya ria guikorwo tugicokeria Ngai ngatho na nie ndina gikeno muno. Ritwa riakwa riticenjetie ni Rosemary Kare, Duchess of haha kwa haha kunania munanagia KRM. Umuthi ndoka njikirite nginya igoti ndekira kofo cia KWM we ni aragikongoire thigukora akiuga atiriri umuthi ona ni reke harukie ciake na rucio twaikiota gukorwo tukinyitanira nake na ni akindumire akinjira ona ake ni aramwendithiria mwaka mweru wa 2019 wina irathimo. Koguo mwiroreri ndakunyita ugeni ogwo twakiambiriria tafarira eno ya haha kwa haha mumenye tugutwarana wega mwaka uyu wa 2019 turenda ukorwo mwaka mwega, mwaka wa gucanjamurana, mwaka wa kwendana iwende aria urona ni marabatara gukorwo magiteithio, agiko ni guteithio na irio, agiko ni guteithio na nguo cia kwihumba, agiko ni guteithio nginya na ciugo tondu ni ukiagire gukorwo ukihe mundu ciugo na ugakiona mundu cio ni ateithika ati onawe ugetira ukona ni wateithia mundu handu. Koguo reke tukorwo tukihoera mwaka uyu utuike mwaka wa irathimo na tutwarane wega tafarira eno ya haha kwa haha na mumenye Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu andu othe aguku ni maramwendithiria mwaka mwega na tugagithi na mbere kwihoka ati ni guikorwo mwaka mwega, mwaka wina irathimo na mwaka tugutwarana tukionete maundu mega na mageni. Resolutions ni waandikite oya karamu na ifuku kana haria ugukienda kwandika na resolutions ndwandikagira mundu woyaga karamu ukandikira mwathani ukamwira maundu maria mothe ureririria gukorwo ugiona mwaka wi mweru ukamwira angikorwo ni gakari, angikorwo ni nyumba, angikorwo ni wira na maundu maria mothe ungigikorwo ukiririria Ngai gutire thome atoi. Koguo uthiaga hari we ukakemwira meririria ma ngoro yaku. Tugugithia na mbere tukiaragia maundu maingi. Thaici ni ndirona rwimbo rwa mwari wa muthamaki ruru turainirwo ni Jose Gatutura mena Kare B magatura mwari wa muthamaki na muru wa muthamaki. Reke turuigue ni turacokereria Oro eno yakwa manikwendete niwe utamenya manikwendete maitho makwa makuroraga kata maithori na mani wendo maitho makwa makuroraga kata maithori na mani wendo we mwale wamu thamaki nduke uyokie ngoro yakwa gikene we moro wamo thamaki nduke uyokie ngoro yakwa gikene